Nimenyete hido kumame na Jesu no nimenyete hido kumame na Jesu. Woo woo hallelujah. Ay ay ay. Hallelujah. We thank you, Jesus. Oh, yeah, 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 yeah. Nekyo jire na ihoru. Iria konemaya. Thank you so much, Esther Modoni. Rweboro ega hitho. Rogeto hikorera tabarera yago shajamoka muthenya wa Jumatatu. The 10th of June 2019. Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Tomokumia Yesu Kristo. Hallelujah. Nethegio muno. Esther Modoni rwebo rwega ndakwira rwa kogosha. Ni ihoya ria kiumia giki ate hitho ni mahoya. Karibu sana tushajamuke nawe kumania riu nginya riria ciri handa thaa mugwanja. Good morning. Na ndirehoka weekend yaku irari njega ota yakwa na makeria ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kunjiguira tha kanjarahura muthenya wa umuthi hatari handu harandura nguma no gocingiro gucokerera Ngai na makeria gutuhe arata matwendete akameme aria magokorwo magituthikiriria megoko Kenya na Korea na Kenya kuria marathie kumathira na gwibanga kumatha ona aria matari gwa gwetha magie na aria marebanga guthie kumatha mamathe gukumia. Twaraniria kuhetokera 20014 kijira weekend ya kwira hianaga atia urachanjamukira ko Kameme FM official fan page Twitter na team shanjamuka. Good morning. Karibu sana ithwe no favor ya Ngai togwetie etwarane na ithwe Athocito iheo gathituru cikare thi itwirorere tugitherema. Hallelujah. Nie jetagwo muthoni wa Kerumba. Yes. Otaragutira kwandikitwo jetagwo Kihenjo original. Good morning. Ni bikiagereja ngaro hamwe. Ndatia favor. Ya Ngai. Gutorana na ithwe na arata itu. Ate wago kuorota oguo. Na thocito. Ingiro haragana. Ona ngoro favor no ya Ngai tukonyo mundu marefe mana. Tuturagete. Hallelujah. Nani ndike na uru. Good morning. Good morning. Twerera ne Naikuru. Turaina kura mwana wa Naikuru. Andu wa Naikuru tomacokeria ngatho. Andu wa Naikuru ne mekiraga mno kwa yumeria. Thank you so much. We appreciate you. Tugithiroka kwa guothe. We love you. Tugicoka tukigurora njini andu wa Naikuru. Asante sana. Tugicoka tukiumagara. Ningutaria haria thina wokeire. Nego kuhoro. Aikaria Naikuru tukamacokeria ngatho. Thengio ne gutunyita ogeni. Thengio ne gututuga. Ngai aturia murathimite na no tugucoka ringi. Na kuria tutari turathie no tuguthie. Asante sana. Otherwise ni ndigendie na uru. Horo wa weekend. Weekend irari njega. Ni ngicoka wega. Ngigena thabari njega. Ni thengio Ngai. Weekend irari top. No tutiage ukari utukone wea. Na thuguno ipasi andu me ma. Thuguno ipasi andu ni mega biu. Na ithio tugikune wira. Now. Yes. Now. Karibu sana. Gazeti ya wathio ya thuguno express. Ndukarwara emotion. Tirinyandikaga yandikitwo gwe kandikwo na ni cabaraita ngono imatina gutuma ungeithie. Hapana. Ni ngatheti ndemenyithukire atia ndemethomire gura maya mari ya ngima ndemethomire oguo na maya mari ya ngima ndamethoma oguo raini ya mbere hurra ya keri ya gatatu ya kadura india ndarikia page ngima ndathie bica-ine ciguthe tote ciguthe oguo wathigo ya express. Yes. Thugunoi ngatheti ya wathigo ya kwenda rero nginya gatonye thomage mari pa neguka na gutiri undu umwe wongerirwo na mbairu ni maundu maria meho. Yes. Kapawe atongoria megatu can start anywhere gutikundo tangirugama irari ona tikwaje ira twajira muthenya ucio kai wage sasa gutiri kundo tangitongoria kai wage sasa no kai wage
sasa akirwa kai wa githaka wa githeka kama gesesa goko gethongori na goko guo ri kundu Margaret His Excellency Kenyatta arari ndagavana ari kuo waithito wetiti ari ku na kai wa gesesa na kai wa gesesa no ya gesesa koragwo na maundu maingi muno ahurana wega kuhurana bari wa mucoba akiaria ri tikavana karia na kai wa gesesa yito ndakohoka mweke atari tondu akora kuri andu na nene me hau ri atende kuga ria kuri aratengemanirie hau arogirira kuri kwenda kumenya say what is there tona kai wa gesesa ndendagithiru singatheti ne wathiwe yake ndacithomire uguo ndamenyitete uguo na mato makwa ndathoma ndaririkana riri tondu ngatheti ni cokete kongerera hiri ni muraririkana mundu uyu no unyitaga mikora na ti mikora na ugo barabara goko bunge matite kuhewa mbeca niguo magithie mutaratara wa cukari agakaro handu uguo ehithete uguo nuona wahingura murango wa kero gia bunge thutha akaikia akona ni mauna na 10,000 akainamirira haria cioro hada thina hakorwo na kamwanya akainamirira uguo agacuthia aturitie baru akona nima kwendu maragayana kwina maguru maiga na maguru mugwanja kwina maguru mugwanja ri ngatheti andikite ngatheti kageria kugayania tondu o mundu meri macio ni mana ucio ngi matandatu guku kwa mugwanja ri heitha hakorwo he mundu wina matatu kana hakorwo he handu akinyite kioro yani mbeca ikiganio agathi na agitwara riboti kuria andu agucira uhoro ucio wageseca twara riboti ri mahana tumatihata muramuigua no ni metikirire mundu ranyitokia mikora kwithitukia ucoke uje mundu ucio ni kwatangirugama now ni wacio okandara ngathiti irandikite kandara na ndakarumwo ni ndakarumwo tire mugati hi agaeta gwatea ati ni Mosesi agane wewe kwini wa mehe agane wewe kwini wa mesa munane ndakarumwo atamechara ndakarumwo ni ndakarumwo ndirore ye because ni rende matara gore megweka now aingira kore akanitha-ini ri andu othe okirai agithi kwari uguo arauga ni moe kwe mundu guku wanyu wanumire akenjeta baga agicoka akenjira kwenda na riu umuthi uguo ni ndenda kumwe ona ndanarikia andu kuhura higu kenda this for the women and bunge riu na maramuthaithaga atiri nginya borithi maramuthaithaga atiriri mauma hau nja tondu turarie nake na thimu ndamwira ngo he mundu orumete ri oru ndurihagwo na uru we wachana twaria na thimu wega muno riu ngatheti igoka ri kumbe ndirandikire horo riku irandika riri ona kinya thigari andu othe mabandiri mapasta ma evangelism othe nginya arimu marauga kungihotekeka katiba ngone gacenjio hetekerio riri kana urugame umene kundu kwiri niguo aria mamucagure na guku akoragwo acago na kurio kana atuike MP wa kundu kuriku wakandara na still MCA kungihotekeka ri katiba gekiro no urugame ciothe na coke tuo commissioner ni uri andu makanete gandara kwanyu mwathurire wirigite gwa gakia